Ruero rwa athiro rya rwambiriri irimaini cia Gong na gutwikania runyanjarini rwa Savo na rukaharuruka nginyagia iriaini rya Indian rutwikete agwati munene kuri arya maikaraga kiandaini kia ruo kuona mai magiko marya marainikiririo kuma kabuni ngurani hatari gutherio wega ni maracungiriria aingi ao manyitwo ni mirimu. Kamĩtĩ ya mbunge ya mateta ma mũingĩ ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Kitui ya irathĩro Nimrod Mbai yohete thabarĩ nginyagia iharũrũka-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa athi na rĩu nĩ mendekithĩtie mũnene wa rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA mamo boru mamo kũhagũrwo kuona ndatacũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire gũtigĩrĩra rũĩ rũrũ nĩ rwatherio. What we have seen upstream and from the polluters and what we've experienced downstream from the consumers, somebody has to take responsibility. And it will be my first recommendation that the Director General NEMA has to be suspended before this work to continue. Augĩte rũĩ rũrũ nĩ rũkwagĩra kĩene ndemu ya thwake gũkũ arunake makĩmũnyita mbaru makiuga ũthuthuria wĩgiĩ gĩko kĩrĩa kĩrĩ maĩ-inĩ maya wonanĩtie kemiko iria cirekererio rũĩ-inĩ rũrũ ciĩna ũgwati mũnene kũrĩ arĩa mahũthagĩra maĩ maya na kambuni iria cierekeirie maĩ mayo rũĩ-inĩ rũrũ nĩ cigũtacũkirio makinya ma kĩwatho. Na tunaona hii maji inaenda mpaka thwake damu. Hiyo si kitu ambayo mtu angekaa afikirie alete mchezo yake. Tuwafuatilia na tuhakikishe ya kwamba wale watu wanachafua hii maji, hii adriva, wamechukuliwa hatua kali sana. Now we have been able to establish the real culprits who have been doing this. Now we can attach blame and also claim. Moritie thirikari nene gukinyukia makinya marĩa magĩrĩire na ihenya ũrĩa kwahotekeka kũrigĩrĩria hathara makĩria kwĩyumĩria. Na mimi ningeomba serikali kuu ifanye jambo haraka iwezekanavyo ili tusaidie wananchi wetu. Gerifotera Inoro TV jetago waithira wa Duati.